Thegio muno nditura-ini ria Mirera guku ni Laikipia ya irathiro kuria muthenya wa ira koraki kuyo kwina mbura nene guku tauni-ini ya Nanyuki na matura maria marigiceirie. Mundu umwe ni arikitie gukua tauni-ini ya Nanyuki thutha wa gukuo ni kiguo na ihinda-ini riri turi itura-ini ria Mirera kuria demu ya Mirera iri haha mbere hanini irakorirwo igikorwo ikiuna na aikaria guku kana mucio turi ni umwe wa micii 10 iria ihutitio ni muiyuro uyu thutha wa kuhofanirio muthenya wa hwaina uria kuri na gukongerera na ikaria guku matura hihi burero kire atia na kurathire atia. Karibu sana kwa Inooro TV, utwire maritwa maku na kurathire atia. Jetagwo Jane Kirago kore otuko bura niraurire na twokira kiroko twakora kwarahite mai na ndagika ta 30 ogwo tukiuma kumirie ciana guthie cukuru tugicoka nyumba twakora nyumba ciothe ciarahite mai twageria nginya nitwetanire nigetha andu aitura moke magerie gututeithia moka matuteithiriria kuoya ite iria ciuma nyumba twacigirira metha iguru tuona tina twacoka twacioya ringi bado twaciga nja ona riu tha ici indo ciothe citu cirinja ona cai tutire turanywa na tutire tungirira hota gwika ni tondu mai ni maingi muno makiria. Ugitua gutariria hathara ino gitariria ihana atia kana ni ikinyiirie ha? Reke njuge hathara itu nene na tondu ona riu tha ici ona inywe kiria ni murona ite citu cienjana ni nyumanu ni undu wa mai ona ndiro ciothe cie mai-ini ona ndagika ino ona itanda ci hakuhe kuhutia mai ona nguo nyingi cie mai-ini riu ona nitwaremwo nginya ni kuingira nginya uhoro wa nyumba tondu tutire tungihota gwika ni mai. Asante sana, pole sana kwa msiba kwa ni undu wa mutino ucio na karibu sana utwire maritwa maku na kuhanite atia guku. Ha maritwa njitagwo Macharia super mwako haha itura ria Mirera. Itura ria Mirera umuthi kuikinya mathaa ma gukiroka gukia kindu mathaa ma thaa imwe ni njokire kuheo ndumiriri ndahurirwo ni mundu gwitwo Wachira ndoka kwa nyina Faith ndakora uria kuhana na ndakora demu ni unite ndakora indo ciao migunda yao gutire kindu giothe ciothe ni roketa guthie na mai nirio tugeririe kuhurira atongoria twathurire gutire respond twonire twakiuga atire twathurania twageria national government na county government twagoteithio twakiuga twite andu aya a mohoro tondu nio kiriro gitu kia mwana ici nigetha magituteithia tondu twagerera maundu manene tondu mbici 10 tayari gutire matikona indo ciao ciothe ni thire na mai turagukiria thirikari nene rona thirikari ya kaunti rone kiremetwo ri tukiugio na akone na ici witu ri wa bururi ri agituteithie. Asante sana tukao tukinyitana na wa muthia hihi utwire itura riri ni rimwe ria maria magumagirwo muno ni muiyuro ni atia kungiku kana ni atia mungiendekithia gwiko? Amaritwa makwa njitagwo Kairũ Kamunge itura riri ritagwo Mirera na haha twina demu igiri cia Mirera kwenda kuga atiriri ungikorore uria itura riri designitwo ona aria maraikara guku kuri na micii mingi muno iraikara gwati-ini totaguo ngirora demu ino haha outlet yayo iri haha na guku ni mucii uguo ni kuga atiriri mbura ngethie na mbere kura ona guku turi andu ano guthama meguthamio njoke njugie atiriri kwina micii makiria ma 10 iria igwatirwo ni uhoro wa mai utuku na thaa ici matire na gia kuria matire na gia kwihumba matingihota ku access micii yao kuno nyende kuria thirikari hasa thirikari ino ya county nituwe ni kuri na department ire ucurikana maundu mara agent uyu ni undu wa agent turenda kumona mari guku magiteithia family ici tondu uguo niguo twamathurire na andu ningi a wendi mwega mundu wothe agikorwo akiona maundu maya o haria ri ni oke guku Mirera kwina andu marabatara uteithio ni undu wa maundu maya ma kindu gitagwo muihuro. Asante sana na toguo wakiigwa ni ati mundu mwe ni akwite micii makiria 10 igakorwo andu ene makorwo magithamio na migunda kwina hathara makiria tondu guku ni kundu gukirimagwo na gukiri ati aikari oku marakihoya mundu wa wendi mwega akorwo akimateithiriria ni amu uyu ni ugwati makorete na ni ugwati wa hina amu ino ni demu imwe tu unite na kwaya guthii uguo iri ya keri mariganitie nayo ikorwo ikiuna na kurehe hathara makiria kuma guku county-ini ya Laikipia Geto Githurai wa Irimu ngimucokia studio tuthie na mbere na mohoro maitu.